Speaker. Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. It is very Rũkũngũro inegene rĩa mbunge ya Senate ĩgĩthugunda njĩra njega ya gũtuithania cira wa kũhagũra gavana wa Kirinyaga mũthenya wa kerĩ rũtirĩ rũrathira, na kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ seneta wa Kakamega Cleophas Malala ĩgĩtemania mawatho na mĩtaratara ĩrĩa kũhũthĩrwo mĩhang'o-inĩ yao. Ambunge a Kirinyaga maugĩte atĩ ona angĩkorwo gũcira rungu rwa kamĩtĩ tiyo njĩra ĩrĩa mangĩrendereire, matirĩ marate mwĩhoko wa kuona kĩhoto. Ni jambo baya kwa mtu yoyote kuweza, ama ni kinyume cha sheria kwa mtu yoyote, mambo ambayo yako ndani ya Senate na yanakuwa yanaangaliwa, yanachunguzwa ili ukweli uweze kujulikana. Itakuwa ni makosa sana kwa mtu kusema ya kwamba sisi tutakuwa kama mwosho mmoja. Hiyo mimi nataka kusema na ikanusha kabisa. I want to assure Kenyans that this committee has membership which is competent, has membership whose integrity cannot be questioned, and we want to assure Kenyans that we are going to conduct this exercise with all fairness. 70 to 80% ya kamĩtĩ yori ni andu mandu ODM. Aria matũĩ makiria maseneta ma Meru, maseneta ma Ukambani, maseneta ma Murang'a, seneta ta wa kindu gigwitwo Nyeri na aria angi mate kamĩtĩ-inĩ iyo. Ndirarigwo atiriri ageni ni kume gutumenya gukira turiganitie namo. Nginya mututhomete evidence cito no muruga ati mundu ni mutheru. Ithu turuga ni tuigirwo kwari na kamucemanio ka baba mena wa iguru na ungekwa ni mura sanitize wa iguru. Ithu turuga tubana andu ma Kirinyaga tutigwitikira. Nduwe bata gutetera mundu utaretetera tondu ungiruta wira mundu wothe ni ekuona na gutena mbara na ithuite personal thina witu ni kwa kurutirwo we. Ajumbe a mbunge ya Kirinyaga maroiga atĩ kuma mahĩtũkie ndereti ya kũhagũra wa igũrũ, mĩtũrĩre ya aingĩ ao nĩ yacenjirie na njĩra nene, makĩongerera atĩ makoretwo makĩhahũrwo na njĩra ya kũrutĩrwo mĩkana, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ũtongoria wa rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno, rũrĩa rugĩte atĩ nĩ rũrathuthuria riboti iria rwamũkĩrĩte, no ũthuthuria ũyũ ũgĩthiaga na mbere, atongoria aya moigĩte atĩ ndũgamano yao na wa igũrũ ĩkahorohio nĩ kwehera gwake ofici-inĩ. Gavana ndirakuria na gitiomba na MCO wa Baragwi akiangai andu mabaragu makuregete monde andu ma Kirinyaga matirakwenda ni undu wa mitugo yaku na no ngwirire na gitio resign tigira andu aria mangi mekure thirikari no maendere na wira. Tuthomete kithomo kinene muno tukathoma mbere ni turi menyaga ati vingo ciothe tukithura ta tongoria tukithura gavana tureke amba gwiciria keri turathura gavana wa muthemba gani tutigetikira riu ati turirutagirwo gavana tukerwo mundu tondu ni mweru tondu mundu ni muthaka tondu mundu ni murungaru tukerwo ni minji ithue na ithue ni undu wa kiguitu andu ma Kirinyaga tukioya mundu. Matũra-inĩ matiganĩte ma Kirinyaga ndereti ĩno yahũranĩtie andũ ũndũ manyitĩrĩire mĩrũgamo mĩrũrũ. Ũndũ ũrĩa metĩkanĩirie nĩ atĩ ndereti ĩno ĩrehete rĩera rĩa wagagu, makĩhoya ũtongoria wa kaunti yao wĩtĩkĩre kunanĩra njũng'wa kũhorohia ũrugarĩ wa ndũgamano ĩno. Nituraigua uru muno ko tondu ati marenda kubagura wa iguru tondu ni aturitira wera mwega muno nindu kingi marenda iguru ria uguo ithu tuiga tukenete muno ni we mange muruta na turakare muno nitumwendete ye ba kwa ingi uru ingiuga ndingienda marie maiguane mareke wa iguru arike terms yake akerugamia ringi ugikwa ni agacindwo ni agetikira turaciragia minji ni guka yagirire gutumire wega i soft no ni ng'andu na ni umite ni tokoya mathigi nenuke. Mbunge ya Senate ĩrĩte aikari a kaunti ya Kirinyaga matigakorwo na wagagu, ĩkĩruta kĩĩranĩro gĩa atĩ thikũ 10 cia wĩra ũyũ cigũkorwo na waragania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kamĩtĩ ĩno ĩna ajumbe 11 ĩndĩ no 6 marabatarwo kũhĩtũkia kana kũgũithia itua rĩa kũinũkia kana gũkindĩra wa igũrũ. We are going to do independent investigations so that we can give justice to Kenyans, the Kirinyaga people, the accused governor. Everybody is entitled to justice. Ni mamenye marona ka time mangibonokia Senate kuma ugisambo kiria megukora na kinundu wa Kirinyaga. Senate ni anene meitu thiini wa kindu gigwitwo aria makoragwo Nairobi. Ithu assembly ri wira witu ni oversight tukorwo macinani.
aikorwo senate no megutwira atiriri oversight itu ri ona gatibe-ini ri ni ikoragwo na bata araremwo ni county imwe no ndigwo Mount Kenya region yothe igikua Meru igikua Nyandarua igikua Nyeri igikua Murang'a igikua Kiambu no ndigwo ekuhota atia Mount Kenya a region ndangihota Oria ugathie bunge-ini ya Senate ihoya ria gicunji kinene kia aikari a kaunti ya Kirinyaga ni ati cira wa kuhagura gavana Anne Waiguru ugatwithanio na kihoto na njira ikunina riera ria wagagu riria rigumeire kaunti yao. Ngiribotera Inooro TV ndi muciini wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Waweru gwa Nyambura.